uria maundu maracenjia no muingi urekora ukimahimbiria ukiendaga no ta kwenda. Murumo wa uria maundu maracenjia ni ruhu rutangigiririka ruria ruhataga aria mari thiini na nja, na uria waga kurika bathi-ini ino agekora akigerera moritu thutha wa kwaga kugata tigiti uyu. Kenya ni umwe wa mabũrũri maria makoretwo makionania makinya ma kugarurira na gwika maundu kugerera mitambo ya kiriu, na riu haria tukinyite muturire wa mundu uracenjia kuringana na maundu meru maria mareyumiria o muthenya muno uhuthiri-ini wa mitambo ya kiriu. Mwaka wa 2020 uhuthiritwo ta ihinda ria muthia mundu akorwo agatite passport ya kiriu, ihinda riria thirikari yongereire ku mwaka muthiru wa 2019. Nao matereba mahetwo nginyagia mweri wa 7 mwaka uyu gukorwo megira na license ya kiriu iria ire na gakandi kanini thiini karia karonania maundu makonie mwene. Mutaratara uyu ukotithia maabitha a borithi guthingatithia mawatho ma bara na uhuthu, gukirikana kandi ino iri na uhoti wa kuiga rekodi ya ndereba ya mahitia, na ona mahitia makiria 20 ndereba aya kurwo ni license yake. Mageria-ini ma kung'ethanira na wici wa ngari na gwithemania na kuriha magoti, ruhonge rwa ukui ni ruinĩkĩrĩirie mutaratara wa kwanjia kuheana number plate ya kiriu kuri ngari ciothe mĩhang'o ĩrĩa ĩrahanĩka mwaka-inĩ ũyũ. Akenya riu matirĩ na wiki otiga kurika mũtũrĩre-inĩ wa digital, amwe ũrĩa kũratukana gwakia noguo maũndũ maregariũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.